here. The carers deny them lunch, deny them dinner, all because they don't want to make time to come and feed them. Nitoko gwete te odo okonye community service. Oh yes. Kana service to the nation. Modo uthiete sukuru ria kwagiriire ri kwe maundu atangihota gwika. Oh yes. Ona agienda todo ugutiguo afundithirio. Nema. Values ici cinge kuingira. Modo he kiria twetaga na githweri utu. Automatically wigira thini waku. O mundu. Eni. Humanity. Kwe undu utangika. Yes. Ukiona bisa taisi. Ino ni standard page 3. Ni bisa ungigeria kumikira thini wa hakiri ginya ndiraingira. Ati ucio ni mami wa mundu kana baba wa mundu marerire makirekia magirwo gukorwo makihuruka no ati matiraheo ginya irio metia maundu makahurwo. Ketwambia haha muthiora ndona rugano ruru page 3 the standard and ndona hari home for the aged demurikitwe hari PCA ni Kikuyu kana niko ni PCA ko ni thogoto Kikuyu. Yes, Kikuyu na no wagweta PCA kanitha iho thiini ni ati no place is safe. Nuraririkana wiki egi harari na story ya pastor arekaga ciiko atagirirwo gukorwo agikana twinawe na Justin na tukimurika report iyo kuria Kajiado na kahinda kau gwiciria twahuthirie tutugi ino ni PCA mainstream kanitha munene koguo no imagine agikorwo ginya a church as big as PCA maundu maya magakwariririo tondu the moment kinya wagweta wiragwo ni murahura kanitha but ni marekeka na kanitha and it's very sad ati otoria anene ito ateti majirie kuhuthira shortcuts na kuhuthia maundu undu cio ukite ukaingira university riu wiginya mainstream churches. Kiriko kahamutira. Yes. Twambiririe ru na haria kihumo ira ndirathomaga rugano na rurathie rurahunja kundu ngongo na ngongo. Rwa mutumia rurari gatheti-ini Oya Standard I think so page 2 na rurari rwa mutumia wikuria deka wakorirwo akuite 9 months later atoikaine na surprisingly kinya ario ake ni maramuikarire mbeca na thimu no ngira njikagie mbe na thimu no ria ndiraikirio na ni akuire rwakorirwo akuite ngui yake kuite hau kando wake nguku ikuite koguo kona negligence yeho no ngari gwatiriri tondu ringi no wega kwamba kuria aciari aya turona kuria home for the aged ni mafati ni othe mafati gukokuo ni twamenya ti othe na kuria ngiringi matakiri kinya families no ni othe mafati gukorwo ku. Well, o ni mucio agirirwo gukorwo gitungata andu tacio na kwirimwe mungienda guikara na mundu wanyu no mukaremwo circumstances ikarega kuni no tondu home tayo ni gukorwo ina nurse na caregivers mukona ku ni kuo akuona better treatment na ni mararihagwo wega kwa jai kwe donations kwe fees sirehagwo koguo magirirwo gukorwo me fully sourced na tariu utaguko thogotori tete ni irio siraga nikio andu aya marararira ni ati aruti a wira a kou na guthumburu me a nuisance makariganirwo ati Kenya kwi andu aingi muno marahoya magikorwo mena wira tocio no tondu matire na commitment to serve magiko uguo makoretwo makamahura tondu cucu uyu na guko uyu no mukuru na ndirwo mundu kuracokaga ta mwana niguo riu ni arenda kuma nja niwe ni umuhingiire arenda guthaka ndio mekaga managi ni kuma ni arenda guthaka mubira yani ahana tu mwana tuge uri control mwana umwire we umucokie na muci uria mwana ahuragwo gicoka na muci ta imagine maramahura na ifoko riu riria mundu uyu atuika ndangituika control ni mundu mukuru it's despicable tondu training iria andu maheagwo mathi cukuru ni makoragwo meritwo magika atia in what
oyo hareo timurito, and in fact marihagwo nigetha meke uguo andu acio marenda meke no mahote kuma manage no tondu ni twarehire undu wa profit before service. Oh yes. Wira uyu ukarituha no tondu ungikorwo wandikite mundu mucii no akauga ndangihura matahiko ndangithambia kioro. Oh yes. And yet riria ethire wira uyu nioi wira uyu ukaga na maundu mahanona. Caregivers ni gufati gukorwo ringi is it a profession ni fati gukorwo kinya na contract uria ugakorwo kirwo Muthoni kioya wira uyu umenye maundu maria wirigirire gucemania namo. Tariu PCA it's a very serious institution. True. Tariu kwe thibitari wa Kikuyu wa PCA ona nikuo nie thiaga for my dental check up. Mesa wafio mahende maitho Pio. Koguo fuataga pija when hiring. Koguo andu aya mandikitwo wira kuu ri mena contracts ni marihagwo on time. No aya ni makue sole responsibility tondu nio maregete kuruta wira uria kwagirire. Tondu angikorwo ni training matiandikirwo ti andu metirwo kuma bara ukai mututeithie haha mena training. Oh yes. Ni mararihwo kuruta wira ucio no tondu matire na calling eyo ri makaga kuruta wira uria kwagirire. Gohopre makwero makinya maothe tondu imagine rugano ruru rungihanika ta mabururi matuigua maiu kuhane kuri Mukenya ndu ndi tuheagwo mawira muno makia givers na ku kuhanike hari Mukenya urami street shosho mukuru sigerengano cia marimu center yo umuthe ingirehige. True to start with. Tondu twi Kenya kuri andu mahuthagia maundu ugukoraya nginya wira no mararuta wira ucio maregete kuruta kana gwathie muno mahuro transfer. Ni uraiguire kwi muruti uria wa wira wa kuria Mukumu. Oh yes. Uria waugire bebe ciena thina. Na thina kafa kafata ngeu whistleblower ucio ri. Yes. Handu ha aheo award ni kufutwo arafutirwo. Tamenya aroneka tanikire cukuru. Yes, na ni maica ma ciana ahetagira. Koguo twi bururi utari very serious. Ya whistleblower wa riri wa Shakahola. At least wa Shakahola that no other whistleblowers tondu tari uwe nigetha undu uyu umenyekere ni andu mekaga filming. Mundu arurire akiona uri andu aya mareka guku ri tiguo kwagirire koguo akianjia ku record nigetha andu aya mateithike. No amenyeka no believe me akwirwo makinya magutuma aneke undu ucio ringi. Tariu kwe whistleblower wetagwo Munyankei wa Goldenberg andu marire bia nowe orire uguo. True. Kwe kesi ya Masai Mara University nigetha tumenye corruption iria yari kuo ri no whistleblower wokire akiuga kwina ma marekeka thiini wa university ino. Riu ni wekaine kuri ari no tutigetigire ku whistleblower kaundu ko kaniririrwo ni kanirirwo pio ndenyaga guteithia hau hangi. Nima tenda wema nenda zako na hata ukienda huko kwenye siku nzuri sana hau ni wateithia hau wanirira nima na no ukarihwo wega ucio gakigenagia na ma ono ngimihumbira ono mikunike no iriuma ari mundu wanjirire no ritangihota kugweta kiugo kiu no ni tariera riria rikoragwo ni ta mirukire koragwo mwiri ni yuma kana njira nyingi no hitukire ukiyun o hitukire njira iria ya gugithika hinda riera riu koguo ono ngigiriria no riumire ino openings ma ikoragwo hana uguo ono ngimihigi no yuma itatoka ndihingagiririo ona ngithie miaka igana atia no iriuma. Haya tuthi uhoro-ini uria ndakwira ni uhoro withi mainie na ungumania. Uhoro wi first page gatheti ya The Daily Nation na ni ho wakijira uhoro wa demu kinya ingi ciari
ciatanyitwo guteithia andu na ringi tutanamugika rugano ruru ri bururi Kenya ni tubati gukorwo tugiteta uhoro wigie wagi wa mai tondu we ni uthiangite na wi mundu ukiui maundu ma history ri ndirageragia kuona bururi ta wa Egypt kuria Dubai no ni mabururi makoro desert no tarora uhoro wao rora kinya mikawa ya tarora utheru wao tarora kinya kuhanda irio ndamakire muno kuona mahuthagira kinya rũĩ rũrũ rumite Kenya the Nile magekuria yani ithuĩ rumite we are the source no rabuna kere mena kuja Misri neo Egypt yendagia matunda Kenya no mai maria mahuthirite maumite Kenya tondu Lake Victoria Kenya uria mekite ni maugire matiguthaka na maundu mamwe undu koni lishe mekirite investment uria kwagirire koguo kiuria giaku ni ati Kenya ndiagirire gukorwo ina thina wa story ya Badasa Dam thondeka model yori watwikite ati damu yo igithundurwo iguteithia shida zote za maji in Marsabit County. Uhoro uyu kiri haha ndio hutie haya uhoro uyu ri wambiririe 2008 the year that the construction started on Badasa Dam ni damu ino iria yabati gukorwo na 5 million cubic meters of water 5 million ti mai maige muno ona riu magita maria tuguraga na lita lita ndiwe gikihurio ni mitungi anyway na in Marsabit County under President Mwai Kibaki yari umwe wari thiini wa blueprint ya Vision 2030 tondu ni endaga muno gukorwo akihimbiria urimi kiona urimi nigetha ugacire no nginya gukona mai so haha ni wari mutaratara umwe wa guteithiriria urimi na ngaragu iria ikoragwo thiini wa rugongo rwa bururi so damu ino ri ni agikorirwo agikiheo bilioni 2 ndugituthathaurira mundu gwitwo Muthiora bilioni 2 ingiheo ndeta Muthoni ngika atia tataratirire noti cia ngirire ungicibanga kuma KICC ucinyitithanitie ngiri ciguthie nginya na Ikuru nigetha uhingie bilioni 1 he mundu urite 2.1 billion mundu kiumbe arite thabari yothe ya Nairobi guthi na Ikuru ya ngiri oh my 2 billion igikorwo ikiheo kambuni ino yake ya senator uyu na akiuga senator assuming ni mekani senator haya kambuni hiyo yake yetagwo Midrock Water Drilling Company owned by Marsabit Senator Mohamed Chute kuringana uria gitagwo na ni wakiona ni mutaratara wagibatarite guteithia a Kenya until now gatheti riu irauga ni githaka ni wakiona uria gikihana akiriona tumai ndui handu hekari mahatitiagaga mutoro Kenya beguhe bisa ya Marsabit uria kuhana Marsabit ya wetore adu matwaga ni kodo desert it's an asal county no ugikinya Marsabit town Marsabit ni kodo ko green yani ni kodo kwa magegania ati okuma kodo komo not komo muno wakinya Marsabit town nginya ni kuraga hakuhe o muthenya no wathie ta kilomita 5 kuma Marsabit ugakora riu ni kuoma pio koguo mai mekuo kiria kiagaga ni mitaratara ya harvest mai macio na nginya riria kuraga mbura tondu seasonally ni kuraga mbura nene how to capture how to harvest that water hoteli wako niguo teithaga mai tiri ndoigaga mai arafu ni gukoragwo na rugari muno tondu ku ni gukinyaga nginya temperatures ya 37 38 koguo ni kwagirirwo gukorwo kwina damu teno no mifango ni yekitwo makona twathondeka damu ino ri ni tugukorwo na mai ma kuigana gweterera nginya the next rainy season no tondu Kenya kuma mwaka wa 1979 ni
gwakwa nĩ twetĩkĩririe aruti a wĩra a thirikari gwĩka biacara na thirikari rĩ mũndũ ũyũ senator wa Marsabit rĩu nĩ afrontire kambuni yake ĩkĩrĩa ya gũthondeka demu ĩno ya 2 billion. Nona hau hena conflict of interest. Harĩ handũ wa gweta tondũ thirikari itũ nĩ yetĩkĩririe arĩa marĩ thirikari-inĩ gũkorwo makĩheo rĩngĩ mawĩra ta maya. Kũrĩ mabũrũri maregete no gũkorwo na control ta ona ithuĩ nĩ twaregete tene. Nĩ twaregete. Ĩni tukauga atĩ wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari ndwagĩrĩirwo gwĩka biacara. Ũguo nĩguo twarĩ. Ũyĩ gũgĩtĩkĩrio no rĩu no cio wekire mahĩtia mau. Nĩ ndegwa nĩkwarĩ na commission kana task force mũnene wayo wetagwo ndegwa akiuga hatirĩ mahĩtia aruti a thirikari nĩ andũ ota arĩa angĩ nĩ maheo rũtha rwa gwĩka biacara nginya na thirikari hau twahĩtirie na hangĩkorwo nĩ tũkũrũa na ungumania rĩ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo kũrorwo tondũ ta rĩu warora vetting ya borithi aingĩ makoragwo mena mbia ngine makorio mbia ici mwarutire ku ũkaigua ũngĩ auga atĩ anganie nĩ kũrĩma nĩmaga mbia icio ciumanĩte na ũrĩmi no warora mbia icio rĩ nĩ hakuhĩ maita 10 ma iria athondekaga na mũcara rĩrĩa arĩ wĩra. Ĩni kĩũria gĩgoka ndũgĩtigane na wĩra ũyũ ũthiĩ wĩke ũndũ ũyũ ũngĩ tondũ you seem to be so good. No rĩmi ndangĩrekia kawĩra gagĩtũma cikĩongerereke nĩ channel gakwĩhithania. Exactly. No hangĩkorwo hatirĩ hena demarcation. Na rĩrĩa twauga wash githĩo tiyo rĩu wash ndũĩ twĩciragia wash nĩ mbia ikuagwo na makũnia ĩyo githĩ tiyo wash nĩyo wash atĩ proceeds of corruption cigetherwo njĩra ya gũtũmwo rĩu cikorwo ciĩ formal cicoke thĩinĩ wa supply. Atĩ no nĩ nguo ya mbia cia damu teno arabu thiĩ hingũre bar gũtuĩke mũthiorarĩ akoragwo na bar rĩu o mũthenya tũgathondeka baida ya 10,000 cigathiĩ bengi-inĩ. No igua ciauma kũ? Ciauma mba-inĩ. No ma nĩ atĩ ndoire mbia ici kuma damu-inĩ ngĩthiĩ ngĩciĩkĩra mba-inĩ. Koguo gũtiramakania kana mba ĩyo ĩna baida kana ndĩrĩ. As long as tũrahũthĩra channel ĩyo gũthambia mbia icio. Rĩu iracoka thĩinĩ wa system kahora kahora wega. Ile clean money. Clean money. Na nĩ ũrona mbia icio nĩcio mũndũ ũyũ ahũthĩrire agĩka campaign nacio tondũ kĩrĩa Kenya marabatara mũno nĩ ciringi rĩu nĩ senator rĩu ena influence ena power gũtirĩ kũndũ mũngĩmũtwara sasa ni mheshimiwa. Koguo nĩgetha tũhote kũrũa na ungumania ũndũ wa mbere twagĩrĩirwo gwĩka nĩ tũcenjie watho ũcio gũtuĩke atĩ wĩra wa wĩra wa thirikari ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka biacara ingĩ. Ndĩgũkorwo na loophole still tondũ rĩu aretwo chute rĩ chute angĩgetha Muthoni kana njamba ĩgĩtagwo macho ĩno rĩ thĩinĩ wa studio uga rĩu we macho watho ũthondeketwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩ no tũkinye handũ ta harĩa jesi ya Niger ĩrakinyire maretha finance minister wa kũu maramwĩra within 48 hours tũrenda ũtwĩre mbia cia bũrũri ũyũ ciĩkũ na matirathaka nake. Koguo tũngĩhũthĩra watho ũrĩa kwagĩrĩire tuge Muthoni nĩ broadcaster income yake yagĩrĩirwo kumana na mũcara wake. Tũngĩkora brother yake kana sister yake utarĩ na wĩra ũngĩ nĩ ũraingĩria kanyamũ rĩ investigation nĩ cikuonania atĩ nĩ cirahutania na Muthoni handũ na ũtorĩa ARA Asset Recovery Agency ĩnyitaga indo rĩ nĩ gũcinyita. Koguo nĩ tondũ twendaga corruption thrive nĩkĩo on how can life audit
lifestyle hau niho hajagia ati riria utari minister wari na ciringi 10 kathia saruni kwa rusi eni no thikũ ici uthiaga Dubai no musara waku urauga wagirirwo gukorwo githie Githurai nima mbia ici ciumĩte kũ koguo lifestyle audits for all public officers ni very important okay watho ucenjio undu ucio wa biacara ni very important ati andu aria marutaga wira thirikari ni matiagĩrĩirwo gukorwo makika biacara iki tondu hau niho conflict of interest yukagira ati tariu ni ngwete uria kuri President Ruto ni ari mukawa wa Weston conference ri iria ciĩkĩkaga rĩ cia thirikari rĩ nĩkĩ gĩgũtũma ciage gũtwarwo Weston nona hena conflict of interest andũ aya angĩ mena mĩkawa rĩ mara struggle kũrĩha magoti rĩ nĩgetha Ruto arĩhwo mũcara rĩ are we being fair not at all no tũngĩkĩra watho atĩ watuĩka wathiĩ in the public service ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka biacara tondu corruption yanjagia nginya na very junior officers tarĩu nĩ ũraririkana arĩa a NHIF arĩa mathiaga nginya na chopa mũndũ aikaraga Machakos arutaga wĩra Nairobi no aroka na chopa na nĩ a junior officer koguo tũngĩcenjia ũndũ ũcio to begin with it's a step in the right direction haya kiuria gigoka haha na ni wamehutia na njira njega muno kwambiriria o haria katiba ni kuonania katiba gaka ga 2010 karia tuhuthagira karia na loopholes nyingi muno kinya uhoro wa kuhura na corruption no tutanoka hau ri ndiki woni waku ni uriku ni uguka katiba-ini mutongoria to uyu ri angigakinya gukorwo agicagurwo ona ni ndina ciuria ndita Muthoni ni twaigua ni kuma o wathani ni uriku wa Kibaki kuri ona ciuria cibatie kurio Muthoni wacagurirwo hindi wahetwo wira o hindi ya regime ya Kibaki until now miaka yothe Muthoni ni atia wikite undu uroneka ni wahetwo mbeca ukorwo wa deliver them kai gutari ciuria ta icio ciuragio ti gukiuga hena cartel diku muno no chute uramurikwo no ukakiuga behind chute hena andu ingi tondu miaka yo to minini hena mutongoria urari gatagati wa Kibaki riu no wiho ri undu uyu urakimenyeka no kiuria ni gutire andu aria moragie ciuria angiko project ni yanerirwo na ni yanjiririo ri ringi no we ungituteithia haha ri gutikorwo project yo aria makurumirira kinya kurika kwao ni Muthoni ni Macho ni Benja ni Paris a group of people agutigirira project iyo ni yarika ni makoragwo meho na tungianjia hari iguru ri ni gukoragwo na wabici ya Auditor General ni magirirwo kurora uhuthiki wa mbia cia thirikari koguo ti ati matireho andu aya meho no oftentimes tariu uria Auditor General aproposaga report yake nginya yathie bunge-ini gutiri undu umanaga na report iyo ucio ni undu wa mbere no undu ukonie elected leaders atia ati Wanjikuri acagurire as long as ni aheo magana meri wenda kwenda kumenya mbia icio ciumite ku na Kenyans are very interesting people ati gautika ni ndimaruagirira no aya makweoya metware Shakahola mutakuhurwo willingly mero mutikarie na maigue no mucie uria arero ni ithe kana ni muthuri wake ndakwenda kuhingia uguo so we need to change how we perceive things tumenye ati anene aya ni ithuĩ tumandĩkĩte wĩra na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩandĩka wĩra mũndũ ũĩ aroka gũkũiya ũyũ nĩ a very good example ya mũici tondũ kũndũ ta Marsabit ũgĩkwo project ta ya maĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũndũ ũcio tondũ othe merĩgĩrĩire atĩ ũndũ ũyũ ũngĩhingio tumeponea koguo nĩ moyo ũrĩa wahetwo wĩra ũcio koguo magĩũka thutha mamũcagũre rĩ it's really heartbreaking tondũ macagũra
niguaga nigukoragwo na a lot of insecurity incidents in Marsabit. Oh yes. Niki Icio kugwetaga landmines. ni tondu wa conflict ya resources. Riu uyu ri andu aria othe makuite tondu wa conflicts icio ri thakame yao imoko-ini ma mundu ta uyu tondu korwo ni kwari na mai ma kuigana andu matingituraga marwaga. Oh yes. So this is a murderer marwagirira mai tu ogwa kurithiria na pasture. No andu aya magacoka magaikara thi makauga Barnabas uyu ri turenda tutikwenda Jesu. So Kenyans are to blame for the poor choices we make when we have a chance to elect. Onokorwo ni magacenjia no aya moikaine ati tiega tutiagiriirwo kumasagura. Na nikio ri turathi tu resort to a very big number ya andu aria matarenda gucagurana tondu mani harakinya handu mundu akahura mathabu akona utongoria okuma hindi ya Kibaki okuma hindi no kunyagia haha thina no uria ukona riu namba nene muno ya andu ona kinya githurano iria irariho ya nene ni ri kana cagurana ikiringithanio na iria yacagurana nima tondu warora ta presidential race 14 million ya aria maikirie mite. Oh yes. Nio either macagurire Ruto kana Raila. Oh yes. 8 million ya registered voters makirega. IBC riria yekaga registration ire yatagitete he andu milioni mugwanja matanyitire. Koguo 7 plus 8 ni 15 million ya aria matendire gukorwo makihutania na githurano kiu. Oh yes. Koguo majority stayed away. Kuonania ati Akenya matire na confidence na process iyo na ni hitia rinene na gwenda dirikania Kenya ati atetire mahana tan napi kana diaper iria cia ciana. They need to be changed regularly. And for the same reason, especially taya a fururi witu. Gwe kuga ni maihuraga na ihe. Jwe kidaipa kiu kihuraga ihe. Gwe kuga ni matonga. Yes. Rewe. Magiriro gucenjio pio. Tondu corruption cuts across. Utire muteti ono umwe ugiuga 100%. No, majority yao matigiraga kuserve muingi maigiraga we serve wenyewe na nungeni na corruption iri wino tondu ngikauga riu nie Muthoni nine corruption ona ni ndi muikia wa kura ngirio kuraihu tondu wa mathina maria magikoragwo kuo ni twanjie nawe we muikia kura sagura mundu tari muici ucio ni gute kura onoko ni komite ndani donate tondu they presented themselves. Sagura ucio uyu tui ni muicire we sagura ucio no as in ndio juge atia mundu uyu ri ni twerwo ni president ndagirirwo gukorwo president tondu ni muici ni twerirwo riu we aba wikire regana no ucio twerwo uyu ni muici aba regane no ucio na ugikorwo ni werirwo na wina umwe ucio tondu nacio propaganda no na ikoragwo iguru hindi ya githurano na githweri ri ugagwo lisemwalo lipo na kama halipo laja kethori kesi ya munene wa bururi nie ndirauga ati uria tui tari uchute uyu ri ni oikaine wira wake ri no nekete aria maramucagura maratwira atia marenda muici ucio ungicagura muici agugwika atia no gukuiya gukuiya koguo kurwa na ungumania ni ati aria thui first and foremost ni twabe turegane nao kaba tuthondeke muici mweru no uria thui ni muici ri ni ambe eherio ho ucio ngi oka amone wira ri ni tugekira ungi tuthie tumacenjetie uguo nginya muico ri we uracagurana ri ni ugakinyirwo onawe wike uguo wendaga gwikwo ko bare no tumihure kuma thi ti bottom up. That is number one. Thini wa setup ya Kenya ri gatiba yugite twagirwo na EACC
twagĩrĩirwo gũkorwo na asset recovery agency, twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna DCI, twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna judiciary. Institutions ici rĩ na jokie ngatho kwĩ president witũ nĩ ku operationalize judiciary fund rĩ no cihote gũtũteithia. Koguo there is a lot of hope. No hope ĩno rĩ ta rĩu ballot ya 2022 twarĩ na 4 presidential candidates. He aya na rĩ twerirwo ũyũ mũtikamũcagũre nĩ ndĩmũĩ. Tũgĩtigia aigana atatũ. Aya ũyũ ũngĩ warĩ namba 2 rĩ nĩ tũĩ nĩ mũndũ ũhana atĩa tondũ akoretwo na ithuĩ. Kĩama gĩake rĩ mĩaka ĩyo yothe gĩkoretwo kĩho gĩkĩhũthĩra mbia citũ, gĩtirĩ gĩeka elections kuma grassroots. Koguo makinya make tũngĩrora kĩama kĩna D for democracy. No kĩama gĩtirĩ na democracy. Kenya is a multi-party democratic state. Koguo onake rĩ tũtiagĩrĩirwo kũmũcagũra. Twatigia andũ aigana? Aya erĩ rĩ kwĩ ũyũ ũmwe augaga tũnyue bangi. No Akenya maugire ũyũ ũngĩ rĩ nĩwe tũtakwenda makĩmũhe kura iria nini. Nĩkĩo ndakwĩra Kenyans are very interesting people. Aroneka rĩwe mũtheratheru. Ũrĩa wahanaga at least no tũhe ũyũ ũcio nĩ tũmire piũ. So who is to blame? Nĩ Mũkenya. Twendaga gũkuo ta bũrũri wĩ serious, but we are not a very serious people. Haya twaregire kinya kĩmũmera naguo tigacoke hau. No Kenya rĩ tũrĩ ona kahinda ga gũkũra. Twendaga kuga we are mature but we are still toddlers. Asante. Ungumania wonania njĩra ĩrĩa njega na ya kũregana na ungumania nĩ kwambĩrĩria haha thĩ tũthiĩte igũrũ. Bottom up. Na up bottom rĩu arĩa makĩrĩ ho thĩinĩ wa system nĩrona hihi ta ũrĩa wagweta judiciary na ARA ya asset recovery ona kinyagia ũhoro wĩgiĩ the DCI na aya gũkĩhũra na corruption ethics ona koguo mangĩnyitana ona no makinyiteithio na ithuĩ tũkĩmĩhũre kuma na igũrũ mũno na ti atĩ matingĩhota na nĩ marageria tondũ ta rĩu he rũgano ngwendaga gũkuonia haha. Standard garĩtia the standard. Warora page 13 marauga state freezes properties of suspected drug traffickers. Kwĩ drug trafficker investigations ciĩkĩtwo makona atĩ mũndũ ũyũ rĩ indo ici acionete na njĩra ya kwenderia andũ ndawa cia kũrebia na thirikari ĩgathiĩ ikanyita indo ciake tondũ mũndũ ũyũ ti politically connected nĩ makũnyita indo icio nĩ makuoya makinya marĩa magĩrĩire. No hakinya nĩ mũndũ ũhutanĩtie na thirikari hakoragwo hena tũ shortcut hena maneuvering makaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo ti atĩ nĩ watho gũtarĩ no ũrĩa unagwo wogomagio tondũ twacagũrire andũ matagĩrĩire and they will always find a way to protect their peers and their friends nĩgetha mũthenya wao ũngĩgakinya rĩ onao makahingũrĩrwo mũrango wa na thutha more. You're very right. Habagia harĩa thĩ nĩ ndonaga andũ rĩngĩ mũndũ anyitwo akauga na Juana na fulani ciro cio kahanyũkio ũkarekererio ihenya mũno na Juana na tũthimũ tũkahũrwo. No tũngĩcagũra kuma MCA cagũra mũndũ upright as in reke nyajie niĩ ndĩrenda mwana wakwa anjũria njagũrĩte ũ. Let me proudly say ndacagũrire ona tondũ number 1 ena uigĩrĩrĩku they are upright and they are visionary. Tũcenjie tũtige gũcagũra anene mena mission ya gũtũiya tũcagũre anene mena vision ya gũtũinua.
Thank you muno Muthiora na ngarigwo hathiaga atia tondu tukirora horo ucio tukuhutagia mademu uyu Yes. page 12 gatheti ya the Daily Nation na ni demu ya bati guteithia andu aingĩ makiri ma andu aingĩ mai ni basic need mai ni basic need no haha kinya ni kungania magoti turahutia ningi o a basic need to rutha ma ngari kana fuel it's a basic need magiri kuoneka ona wanjerire kinya kana getoro ni karahuthira thitima ku generate irahuthira maguta kana dithuru koguo ri tukiuga horo wa kungania magoti twacoko haria basic need ndurona Wanjiku ni arakamwo na miena yothe na tukihutagia corruption ni muhutie riu angikomo tungata maya atongoria twacagura matuninire thina uria ucemanagia na ithuĩ wa basic need ta maĩ na irio no ningi hakinya no kuhetereria horo wigie magoti twacoko basic need iria o mabatie gututeithĩrĩria na undu ucio urahutania na gatiba itu undu konie basic needs as in social rights na maundu maya mangi me thiini wa article 43 ya gatiba itu ati thirikari ni yagirirwo ko make sure ati gutiri mundu uraga irio no kahinda gaka nirona andu ni makwaga irio tondu magoti me iguru kuo mutu nduragurika na maundu maya mangi no agweta maguta andu mathiete nginya magoti-ini orders cikarutwo ati suspend implementation ya Finance Act kauga ikurihia tu koguo impunity ino ri ina thirikari na mundu ngihota kwira thirikari no woka muno ri ni Wanjiku na ni njokie ngatho ati kwina andu marongania signatures makienda o question legitimacy ya thirikari ino aya nducio no urathi na mbere no urathi na mbere tondu undu uyu muico uguthie high court aka interpretation ya ati mu Kenya agenda ko exercise sovereignty yake directly ri guthiaga atia tondu he handu tugukinya tuge nie thirikari ino ri ndirenda represent ta hebisa yathondeketwo gwiciria miaka ta 2-3 riria munene wa bururi yakombete guothe posta igathondekwo akenya makiuga mundu uyu ndari na rutha rwa ku represent Kenya ndaririkana gagithiruka thiini wa social media riu hau niho turorete ati mu Kenya ni akuga nie thirikari ino ri citambui tondu haria cost of living iri ndakarika kahanaga public notice kari bisha president na public notice ati mweka biashara na mundu uyu nie hau ndire hau niho turorete riu tondu article 43 iria thiini wa gatiba itu it's no longer guaranteed to me by the government so as long as twi hau bururi nduratwarithio uria kwagirire asante sana thank you thome ndumiriri ciganona kuma kuria Miriam Ikua arauga kuria Magina Lari asante sana Miriam Ikua ni ndamuona mutumio ni murata kana ni family ya Jambanjirika gukona yetagwo Ikua mutongoria wa Luxa ajire Luxa asante Liz Molly arauga ngugeithia muno Muthiora you are indeed a visionary leader asante sana bro wa pipeline akauga niko mitamboni reke thome ya Gideon Karaja arauga niko ndani de mbere ya Keno ungumania niguo muingi Kenya ni undu wa Kenya gucokia aria mari na mahitia ma ungumania na aige maciria mao matitiganirio gikuyu ria kiandikite magiteyo nagirio arauga atiriri mahitia ni ma Wanjiku uguo wauga bottom kwambiriria haria thi niyo tungirwa na ungumania tondu wambagiriria oro uguo kuragwo mugwe ucokerio haria wagereire angikorwo ni Wanjiku wathiri agicagura mutongoria uria utagiriire we nowe wina itua ria kuhurana
ungumania uguo niguo arauga. Thank you so much Gideon. Elijah Kimani Wandara akauga ngugeithia ni ndirona message ya Favored Darling wa Kimirima comedian Nancy Joroge Juliana wa Deri Dutangige marauga othe ngugeithie na ni uracira wega. Dr. Hook kuma kuria mwena wa Kikuyu muthiora ni ageithika na ndakiri na auru arauga how are you ni mwana karega yes ndari na auru na hanini ano turagicira. Kari Steve kuma Ruiru bypass ni ngatho muno makiria. Dorcas Mash ako ndani ya mitambo hari mundu ranjira tiretwo Joseph Keritu ni akena muno gukuona ni tondu ti atongoria aingi macokaga uteti wa thira hidi ya campaign. Wewe uko bumper to bumper na nima ucio ndiretikaniria nake 100% tondu muthiora nduorire ndwege ni morire. Well, ni ndiokite tondu wa mathina makwa ndokite nigetha tunyitanire na Akenya. Oh yes, we find the best way to move our country forward. Koguo ni tuthie na mbere na kunyitanira tondu wira uria wiho ni muritu nima. Yes, asante. Tukwaragia sikonie ungumania na hutie undu ura tukonie ithuothe. Sukari ri nduragurika riu niki gitumi kwani ukarauma atia ga kilo kamwe aga 450 450 kilo igiri 450 ni kilo igiri. Yes, koguo nuthu ni 225 230 kanuthu ni kendagio goro na gwathire atia niki giatumire tukinye hau. Genesis unu ningi kwa thiora ndidatumagwo cukari kuota agakuota ndaguraga kibao tunathimagwo gicagi na rati ona titene uguo hindi yo ri wari less than kibao ka 15 ndiraga cukari ga 15 ungumania niguo tumete maundu makinye hau mutikero aga global whatever ando maire bia tikero bara cia Ukraine ucio ni kubebwa malengi ando maire bia mabilioni mayari makiaga wira maga wira ri ando magituika broker riu makarora makona sector ina hau niho tungithondekera bia. Koguo mathire sukari-ini makiuga tuoraga millers na arimire ni hagukorwo hena demand ya sukari tondu Akenya othe ni mabataraga sukari. Koguo makianjia makiuraga amumia sugar nigetha hakorwo na shortage. Riu bia ici menacio maguraga sukari kuma mabũrũri ma nanja. Kari ndu bangagwo tene atia to mumia stindi yake bia gukigwa ni yake gwitio gatenere ni undu ufangagwo long term na large scale tondu the money to be made is a lot. Hei kinya riroirwo ni thirikari marauga ati kambuni cia sukari ri both public and private riu citire na rutha rwa co-import. No imagine ati sukari uria ukoretwo ukiendio bururi-ini wa kuma nanja no ni amara import ni kambuni iria ciagirirwo gukorwo cikigura igwa cigathondeka sukari. Riu citigite primary role iyo ya empower farmers na guthondeka sector iyo magakorwo ni ta broker ya it's all because there is money to be made. No pati gukwa ke import kinikyo kiuria tondu agikonde Muthoni na mani ndiraguraga igwa kuma kuria Isebania. Yes, ngagurira arimi na makeyumba wega kuma murimi wa gatura gaka gatura nie wira wakwa ithe tiguthie Saturday ngagura igwa igoka igarwo agikorwo uhoro ucio ni warengwo ni ndarengwo moko then I can opt for a plan B goroge import ningi nakuo ni ndawarengwo so no fatie gukwa ke import agikonie ndeta Muthoni plan B plan A ya gukongigurira arimi igwa ni yare mari then tongithi ngigure nanja we wagirirwo gukua tondu wathondekirwo nigetha uteithie arimi acio nigetha sector iyo flourish. Koguo kaba twethe Kamau tumwire Kamau we ni weri uriguraga sukari nanja ukarehe ukenderia Njoroge no ti uyu waremwo kuruta wira uria etirwo arute
aheo rutha rwa ku-import. But in the real sense niĩ nĩ mwega gũkĩra Kamau tondũ nĩ ndĩranyitirĩra mũrĩmi ũrĩa. In my opinion, twagĩrĩirwo kũrora nĩkĩ kĩratũma Muthoni aremwo kũnyitirĩra arĩmi. Yes. Na o mwaka rĩ kwĩ mbia ciumaga cigathiĩ kwĩ millers. Tarĩu mumia cihetwo mbia o nyingĩ mĩaka mĩingĩ, but it never works. Koguo ungumania ũyũ rĩ nĩguo wagĩrĩirwo kũrũo naguo. Na thĩna wĩha kwanza tũkĩaria rĩu twarie rĩu hatarĩ ngerekano cia Muthoni na Kamau rĩ, thĩna wa iganda ici nĩkĩ kĩracirĩa? Mbia ciumaga, number 1 cikarĩo, na ciarĩo rĩ brokers aya mendaga ku-import nĩo matũmaga andũ arĩa mararĩa mbia ici matikoerwo makinya nĩgetha hakorwo na inefficiency. Harĩ vacuum. Rĩu hena ũndũ twagĩrĩirwo gwĩka ta bũrũri. Twagĩrĩirwo gũkinya handũ tuge nginya cukari ũyũ ũrauma na nja rĩ nĩ ũrengwo. Cukari ũrĩa ũgũka bũrũri-inĩ ũkorwo no ũrĩa industrial. No ũyũ ũngĩ tũngĩhota kwĩyuma nĩ twĩyume tuge ona mwaka ũmwe tũikare without, so that we can fix our milling, we can fix our plantations, we can fix our sugar sector. Koguo arĩmi matiteanĩirie no marenda kũhanda igwa. No kwĩ nginya arĩmi mena igwa cikarĩte mĩgũnda-inĩ mĩaka. No millers matirathiĩ kuoya igwa icio because it's more profitable to import and sell directly. Nĩ chipa kũgũra kũndũ ta na njoke ũkahinyĩrĩria. Mathiĩ Brazil magũre cukari moke ma package mendie handũ ha mathĩe ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩka. Oh my God. Ti wega. Brazil cukari ũrauma toko umaga 50 gũkũ gĩkinya ũgakĩendio 200. Nĩ raithi tondũ kũu rĩ matithakaga na sectors icio key. Ithako rĩrĩ nĩrĩo twagĩrĩirwo kweheria. Na niĩ ingĩaheirwo chance kwĩ sectors imwe ta icio. Kwĩ cukari ũrĩa no nginya ũke. No kwĩ cukari ũngĩ tũngiuga for a year kana 2 tutikũnyua nĩgetha tũrage cartel ici tũthondeke sector ĩyo yũkire tondũ nĩ sector ĩmwe ĩngĩandĩka andũ aingĩ mũno. Tarĩu niĩ kũrĩa thomeire Migori County ĩyo, the sugar sector was a very vibrant sector. No tondũ wa cartel ici ciokire cikĩingĩra thĩinĩ wa sector ĩyo, arĩmi nĩ mathĩnire, andũ magũrĩte nginya matinga ma gũthondeka mĩgũnda. The whole value chain was destroyed. Why? Because we've allowed corruption to thrive. Koguo no sector is safe. No nĩgũkorwo twĩna thirikari clueless. O ta ũrĩa mũnene wa bũrũri araugire atĩ na cabinet secretaries clueless, atĩ ona we ta president oĩ maingĩ gũkĩra cabinet secretaries. Na sector ciao iria makoragwo marũgamĩrĩire. Marora ũndũ ũkoniĩ ta Worldcoin. Atĩ mwena ũmwe wa thirikari nĩ ũraruta license kuga Worldcoin no ithiĩ ĩke maũndũ mayo thĩinĩ wa government premises yetagwo KICC. Alafu mwena ũngĩ wa thirikari gũkĩra ũkauga Worldcoin ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka ũguo ĩreka. Ũkarigwo kaĩ thirikari ĩno rĩ huwa hawajiongeleshi. CS na Kumicha aroya andũ aramandĩka wĩra. Igoti mwena ũyũ ũngĩ ũrauga you're not allowed to do that. Kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩguo maiha mwĩkĩra maũndũ ũbatiĩ kũheanwo nũ. Haya, thank you mũno. Tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ, twĩna ndagĩka 2 tu ngũkũhe ciugo cia mũthia ũkorwo ũgĩtũteithĩrĩria gũkiuga na ti cia mũthia, ici ti cia mũthia, ithuĩ twenda ũkorwo wĩ muoyo na ũtũre. Ciugo cia mũthia ikoneka tarĩ gũgĩtigana tũratigana, aca nĩ ngoro na no tũkĩrĩ o hamwe. Kwĩragwo nĩ gũtigana no nĩ ũgacokereria. Thengio mũno makĩria nĩ gũkorwo tũkĩrĩ hamwe nawe. Ndĩrerwo ngũgeithie mũno nĩ Cleophas, asante sana wĩ thĩinĩ wa mĩtambo. Elijah Kandara arĩ message ndatũmirwo kuma thĩinĩ wa inbox. George Goge arauga ngũgeithie mũno na Robert Kamau. Shiro Su asante. Fagia Hinga na Robinson Mudavadi.
no ni jamba makuru Western Mudavadi megoko Muthingi TV. Yes. Indeed, gokore. Gutwikaga niko gwa gwikate kihumo gya gutherema. Yes. Starting point ya gutherema. Yes. Asanti sana kanya ni gakuariria mukenya andu aria maragitwirorera na ikua iyana rauga ko ndani ya mitambo. Asante sana na Rashira wega na bikionereria kia mbeu njithe. Indeed, yes you are. Thirikari ino twenayo niratuonirie weekend ino ati no ihingie promises iria yatuheire. Andu ni mararire mucere na nyama. Ani andu mena fujo na musara na nyama niki kiuruga batenda tondu tweritwo ni tukaria na ndiraigua ihingo cirahingũrirwo andu othe maraingira riu kwe promises ingi nyingi matuhete including uria nginya gasi cikuma raithi no kathika gwite thitima na maundu maya mangi tondu ni marakihingia promises ciao ri ni mathie all the way. Okay. No mahote ni matigane na uteti matige gutwariria reke cieko ciao citwaririe otogo mucere na nyama ciratwaririe. Yes. Maundu maya mangi maugite mageka ri ni meke. Thank you so much. Thank you. Ndogo kigeithania muno wathi ni uraharuruka ikireka ria muthia muthenya wa muthi president nyatanyitwo gucemania na stakeholders andu aria mangiunanira njungwa o makimurika uria gicigo kia Mount Kenya region gigukorwo gikigunika kuria mwena wa State Launch Sagana. Ithue twi mwena wa mung'ethaniro ithue uria tugika no kumahoera makorwo na mucamanio mwega haria matagucira uria kwagiriire nitukumaririkania. Okay. Koguo kou mutigutuona mucamanio wanyu ni rucio na thirikari ithue reke wa kwenda handshake nayo thirikari anga ndirenda acio a handshake na bipartisan ni angi ithue kai mung'ethaniro ariki ithue twina gukunja mundu tari thirikari ri by default mung'ethaniro ithue twi thirikari sisi ni serikali kama wa Kenya no kwina aria officially ni opposition Azimio tondu wa their numbers in parliament. Yes. Na kwi aria me in the executive and majority thini wa bunge a Kenya kwanza. Ithu tondu tutire hau uguo ri we are just watching and holding those in office to account. No talk sisi ni masihingure cikorwo more inclusive nigetha thauti ta cito cigwike thauti cia KEPSA cia Kenya Association of Manufacturers cia civic CSOs cia clergy ciothe ciheo kanya tondu Kenya no ri ni itu ithuothe tia ateti tia Kenya kwanza tia Azimio. Kenya belongs to us all. Thank you muno. Asante sana Muthiora nitwakena kunyitanira hamwe nawe Ngai akurathime athie na mbere na gugikuiga na kuongerera ugi ucio muingi ukoragwo naguo nigetha ugatuteithia hari mundu kuragia oro wigie basic needs wa Shigweta Haji gure tauga ni article 43 guaranteed by our constitution. Asante sana. Ni ngatho onawe murori witu gwikorwo ri mwena ucio gatwarana hamwe na ithu tugacokia ngatho tabarire no yothe thiini wa Facebook @Muthoni TV na mbere kwaraniria hamwe nani page yakwa ni Muthoni wa Wambugu Nyarari tuma na Muthiora Kariara jamba ikona kioneki kinene muno kigie bururi wa Kenya. Policies ciaku ni huthikaga kundu na kundu riu thina uria gikoragwo ho ni ati andu matiendaga ku accept makauga hau ndaiguire undu ucio ndeka ndaiguire na Muthiora ni undu wa igo ni maria njugaga ri yes mundu angienda gwika to nginya gwete niko aiguite mbere bora eke uria kwagiriire tutampigia makofi tutamsupport na tutasema hizo ni idea zetu hapana bora tuinue hadhi ya taifa la Kenya. Inawezekana Kenya likawa taifa kuu. Sera zote ziwe na utu. Kiu nikio kihumo. Ni kihumo ya gutherema. Asante sana. God bless you. Ni ithatũ cia rũcinĩ cihandĩte Munyuge. Niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu
na nituko tukigira ikereka-ini riu ringi turirikia tabarira ya Igaguriro thaa 4 na koguo karibuni sana na ni ngatho muno makiri nyothe mwatundikira ndumiriri citiganite kuma icigo ciothe cia bururi wa Kenya niturauga ni ngatho reke turugie ithaa ria thaa 3 ndugathiore mitambo. Hihi nioe nere maritwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga. Nioe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku. Andu ni metikiritio kiwatho kururungana. Ndwagirirwo gutwarwo police station. Ni undu wa defamation. Tabarira-ini ya watho kigeri-ini tugakuhe kahinda ga kuria kiuria na gutuhe woni waku. No mwaka ukona evidence na nie ndina right ya ukureport. Ndufate kuruma mundu o wothe ona kungigia na thina ni kubate kuya ikinya rira kwagiriire. Nyitanagira na nie you are lady wa itherero wa Njoroge thiine wa